tondu cia mucie tiki na tutikiaria maundu mothe handu hariku kuri undu tui tondu turotaga na tutie twatiga kurota. Wa keri andu ni maira muno bururi, maiya muno andu, tigai kuhe andu wira heire wa kurino. Akato shidane andu na kurino. Testers. Twiti digiri iria ciothe mukwenda, ona mwenda PhD tunei. Na ni tuli deputy, na rĩu maundu tuhetukite mwaka uyu haha, twakwandika thigari, twakwandika ki, gutire kindu tuhetwo. Gutire kindu tuhetwo. Na uria heanite arugamie wake uria heanite. Tukwenda mukurino murugamie. Ogo ni bas, ogo ni mwecimu arugamie mukurino, ucio tukauga tik. Netiwega uguo. Kana ti wega? Na tayari ni twajitie, ndaigua mugicokia horo wa jeshi, horo wa borithi, angi ni tondu mutioi. Riria turoyaga NYS, anake 10 mohetwo kiremba, riu mekuria makihura makitai. Na bado maundu macio ndikwenda kwanirira muno tondu andu aya maranyuma thutha ndauga nyumba itu irorwo makauga ndina ukabira. Ndiguo marauga makinjugiriria. Ithuire mumianire ndi akeigura mwanjira. Mundu mugi akiri here ohoro. Cia mucie ni como. Ningi mugikuya akiuga atiri ona kuhiana uria kuhiana ri yanageria ke. Na ngemiciumaga naku. Wega umaga naku. Ni hau ni honde. Ndi kwenda gukianira muno ni makunjugiriria muno. Oguo ndeto cianyu ni ndaigua. Na ni tukubanga kahora. Niona gwakwa kwina mukurino urangagira nyina agacagua. Ndetiguo. Na ni mwega ona ndahota kumutunya acari ungi. Noguo mwauga na ni tondu ndiragiuka ri munjarerie akurino iri graduate mundehere na ningi andike office. Ni mukundehera na akurino matiri ucukerekere mwire handu hothe twikirite mukurino harathio wega. Karembo uyu akarutwo bunge ni ukuru uyu na tikwenda arutwo ni ukuru ikaikare hau kidogo acoke bange na hau mbere tondu inyu muri andu ehokeku na inyu no mwihokerwo undu ni mundu. No ngugeria muhe graduate iri akurino na muhe anake eri na iretu eri matereva na onde mandike. Kayonani kai dige kuone mukurino dige thwa. Koguo ona hecimu anu tukwaria nao. Andu othe twi guku turikanire governor. O mundu tuoe mukurino mwe. Na riu wega wa mukurino oya ndungihota kwihitha kana uheranie no oire. Tondu ria kuone? Eni. Tariu hau tuba na roko tondu tuba na mukurino ucio wajina agacagua ni ukubanga maundu hau. Aicimu amoria haya uyu mukurino rake ni uriku. Riu matingihithe. Koguo aicimu mwaga kuoya no tukumenya. Tugicemanya na Ikuru ni mugacokia cira wa andu aya. Nie kai ni gukorwo njoete. Ithe toega muyoka guoko mwakora akurino eri ku murakemenya. Hau ni hega. Hau tuguthie tuthondekete na thabari yanyu ni tukubanga tutikwanirira muno ni tukubanga pole. Nigetha ona inyue mukamenya mwikuo. Ni andu anyandaro ni mararia uhoro wa maundu ma Land Commission. MCA ni aria ni njui kwina mathina maingi muno guku ma SFT ni ngubanga uhoro ucio. Uguo auga moke thiku ithatu kana 4 nigetha dispute iria ciothe ciri kuo title cia andu ciothe ithondekwo. Na riu minister witu wa migunda ni mutimia ngatha itu itagwo Alice Wahome. Mutimia guku Murang'a njamba itu ya bata muno na ni aguka guku nigetha title cia andu aria ingiko ciena thina atuthondekere nigetha tuhote guthie na mbere. Minister witu wa mai etagwo Zakari Njeru ni aguka tuthondekere maundu maitu. Minister witu wa ugitiri etagwo Kidiki tumorutana iko ni aguthondeka. Minister witu wa Girigacha etagwo Linturi
maundu ma urimi ni aguthondeka riu njuge minister witu wa biashara na iganda ni mwiritu wa ugo gwitu handara gwetagwo Rebecca Meano maundu maitu ti moru na president witu reke twarie horo wa ma mwega ucirwo ta mwega na mwega ucirwo ta muru ni endete nyumba ino itu ni atwendete kwanjia gite giakwa deputy president kia ugitiri kia ngirigaca kia mbeca kia mai maundu maria mothe me bata hari nyumba ino itu ite icio ni ithu arengerete no tuthukirie ithu wene na ni ngwenda kuria andu aria othe tuhetwo wira ni president andu a gitaro giki gitu gia gatagati na ithu tutikamuconore turute wira na hinya tondu ithu twihiti cia wira uyu majority leader witu Kimani wa Ichung'wa no huraga mucharica kuria bunge ndathiete wega akirara mahara ithu mutikenaga tukauga yo ne njamba itu tukwendo haria mundu aheo kanya ni president andu a nyumba ino itu haria waheo karuta tutakaruta ringi Faith Wairimu wa Gitau ni commissioner witu kuria bunge na ni ukumenya ndikwanira uria agirwo ni gwika ukiui ithu na Jesu ndakenjiririe Jerusalem atanathie Judea ukamenya no uyu uria gwika ni bas so gatriri ithuĩ president atwikite wega na niĩ ngamwinyihiria na ngamwathikira na ngamuteithia wira na tukamuhe gitio na tukaruta wira na hinya na mwari wothe atuhete wira tugerie twirutanirie nigetha muthenya ungi akioya andu aitu ri ndagakorwo ena guoya oguo tuoete akurinu makaruta wira wega MC ucio wa Murang'a agacokio maita meri turute wira kingurinu riu waheo handu ukanyitirira nigetha muthenya ungi ri tukero andu aya akirima ri ni aruti ake awira hau ni ngwenda tutaithanie andu aria tuhetwo mawira ni president tumuteithie nigetha nake tumuheithie gitio tondu nake ni endete nyumba ino itu na ni atubangire maundu mega na tutikoragwo na ngarari nake maundu ma nyumba ino maundu maria tumutwaragira mothe ni aroraga na agathondeka ngiri